Koroshia IT. Yes, there is an education evolution, but with Mwalimu Plus, it's a revolution. Hello, harawaku. Mwafeo. Ningetagwo Paul ndira kuhurira kuma gwa kameme kayo ka muingi. Uyu ni Irene Karamu Muriungi. Namba yaku ndanegirwo kuma gwa Cheza Sita. Makamenyithia ni wiriga kwihotanira. Urehotanire ki Irene? Kirigana. Urekiri ati nigetha wihotanire ciringi 100 kuma gwa Cheza Sita. Ndahinyene star 675 Ugikira mbeca cigana? Ringi 20. Nero mundu rathaka Cheza Sita ungimwira atia? Endelee guthaka muthako ucio. Tondu ni wama. Mundu utakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na uigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ rĩrĩhĩtũkie nĩ BCLB license number 880. Thank you. Goko ni gwa kameme kayo ka muingi tugithie na mbere na gucanjamuka itha niria magecani njitagwo Baby Top. Getwo General Gakoge kana Mugaka. Waliokuwa wanaandamana huko kwa Facebook sauti imerudi. Ndio tukire na Stacy na Stacy no aroiga mayengeo. Oh yeah. I'm just 20. Oh yes. Bekidor kazi thauti ni yacoka tiga bara. Felix Kamau, Beatrice Kariz. Umunege nirema. Aya majirie maandamano muthe na turerirwo ni marucio tarora marumanire Felix Kamau kamutanyitagira goko andu akuria online Johnny Gary onawe Bright Future Peace ona adaganire Jacinta Wanjiro ithu no ku imagine ure muroiga kai mutanyitagira goko haya ithu acio Johnny Gary ne ndakona we kwanza wandikite ginya na githweri hakuna sauti. We cannot hear you. Arorekana no kwa cia technician ri matiranyita gikuyu. Iva Wairimo ekoria gwetagwo Doha. Inyuothe muri andu afata ona we waingira wetagwo Ilfred Sharon Samuel Kegamba mwene Garariga. Karibuni. Team Shanjamuka yote mekoria live on Facebook. Yes. Metereire riu ni njega watching. I can see all of you. Inyu muingira koria on Facebook. Acio ni aria twetaga wana digital. Kabisa. We ratuthikiriria wigoko Kenya na koria na Kenya. Thank you. We ukomiss magesha tondu he handu wetu appointment na he mundu aingira ofisi yaku hari uratuthikiriria wamba gukuithiria cia kwamba kurugaga kima wa muthungu waku ni acoka magesha ni uri makora kuma tagikaine macio mangi koguo ni njwiru thauti ni njega poleni ni undu wa kahitirafu kau no tondu riu ni mwana waruta wira ucio gwitwo Stacy mwana wa mtu wa miaka 20 ni mtu wa kupiga risasi ona twedio tinginyu wega ni kuimbiriria turaimbiriria ingira nigetha riri oneke tutinandika mundu utakinyitie na riu nigetha turiganirwo Joy John Jerry ri mabagia gwitumithia tu emoji to love ate ure matakunegenete but we love you back kabisa Apostle yes wakora inegenere anjiriirie ndu riu nawe followers aku othe mekuria digital ndakwira ndaigua no matigakinegene muno ni makwanjeti maandamano na ni marucio no matigo kirio eragwa atiriri haki yao yes yeni ninge gutirerere githinjiro gitari thakame gutire githinjiro gitagaga thakame very true ona ngikorwo ni kamu hau karathinjwo niguo kana kamucono yes no kari cari ka thakame niguo good to see you too na ni urakionekana wiki iyo we no wiikeirie mai uria kwagiriire wanyonirie na ndingigitikira kuguithia jeshi mwanamke ni nguo mutumia na ni mandiko by the way yes Ruthu ithatu ri yes yugaga wethambe yes ucenjie nguo yes wihake maguta yes ugwevara yes iyo ni Biblia mutumia ni nguo no imagine te hawe na magecha ucokere uate ucoke magecha maku ona nduharite njuiri kufanitio guo na ni urerwo ni ibuku ria Ruthu koguo ni woka wi mucomoku muno karibu sana thengio muno geithia muthikiriria ni muthikiriria wothe wa kameme haria ari na mwiroreri wa TV eno itu ngai wa moya athie na mbere na kumwika wega na ni ndimo misete muno mageca ni gugikio guo Tuesday ni ndithambaga 11 nigetha kungihitia thitima ciore okoro
Okoro nyueta mai. Ndigakorwo na mageca. Na nindaheo ngeithi ciaku ni madamu etagwo Keti Jijo. Ndagetheka Keti Jijo. Keti Jijo ni murata wakwa muno. Ni agereire mageca maingi muno muno. No riu anjiraga atiriri. Te mageca-ini macio ri. Te no nie thia kumuhe pole. Ngakimwira that is all about friends. Yes. He mwanake twi ndugu ya guku thi. Ni anjiraga ati ni ukenagio muno ni mageca. Mageca uthekaga mo. Ungikia utheka niki. Na mageca ni guthondeka turathondeka. Very true. Koguo ni magitukenagia na tugakithondeka kuria turahota guthondeka. Yes. So we appreciate that. Karibu sana na umuthi. Umuthi mageca ni mena first anniversary. Wow. Mwaka mugima. Mwaka hua. Wago diru na mageca. Wako deal na mageca. We give all the glory to God. Very true. Na reo the makoretwo makirumirira na mageca. Niguo. Mwaka umwe ni twaurunda no ti ithue no ni undu wa Ngai. Ni Jehova. Acio matuthikagiririo the acio makoretwo magifuru mageca. Yes. Tafarira kana segment yo ni arikia mwaka. Na tugaki hope Ngai no aguthi na mbere na guguteithia. Yes. Ugakorwo giturehera maundu maria marahutia mwana inchi. Koguo nawe tondu we ni we captain wa mageca. Ni ndi conductor waku. Ni ndi wakwira riu igira haria. Na niwe rugama haria ndere ya mageca. Congratulations. Na niwe ngari etwaragwo ni conductor. Yes. Tondu conductor ni omenyaga riria andu marouma. Nake mogaka ni aria maihuragia tuwetaga atia. Beba. Memarere twarengeria gikoyo. Kamagira. Niko kwenda kura. Kenge magire tu maingire. Kamagira wako akarehera conductor. Beba. Magesha ina. Takapedhi kanini ga triple S. Magesha imebaki mtu mmoja. Na nikabo ama kioi wa murera kana Jimmy wa UN. Acio the Kamagira. Na congratulations. Thank you. It's been real. Na of course our honorable listener. Na mtazamaji. Na tunampenda sana. We love you so much. We appreciate you. Nitumuhoyagira muno tondu ucio agithenga. Yes. You know, mageca gutire ona gatire chama urariria ugukiariria na ndungikiariria nikio juga tutikonuhane ona igwa kwina maandamano maya muoyo wi bata muno tondu watuthengerie mundu umwe ucio niwe turanidi makiria. Very true. You understand? Congratulations. Favor ya Ngai thie na mbere na gukugitira na gukurumirira na muno gwitikirika tondu ngia gwitikirika ne ndiro aria makugi Okiaga gwetekereka. Oikio karaini ka wapi ndulu. Ajare makogi matheri. Karibu sana. Thank you muno bebeto. Tondu ucio ni urathi ugukinyanira. Amen. That is very prophetic. Yes. Gucie kindu kiaga tagwetekereka. Na favor ya Ngai riria iguru ria mundu. No nawe. Tondu kiria mundu ahandaga nikio agethaga. Amen. Favor maitagirie mu. Amen. Theino wale tole Jesu Kristo. I receive it. Na ithuothe kinya kameme fraternity. Ethie na mbere owega. Yes. Tukianjiriria na mageca to ni njui ni ubangite. Ira he mundu uragirwo ni mob mena ya na kuria Gwasi. Ni mob na uhoro cio uma mohoro-ini. Na ni moboda boda. Ni akore wa 38 years old. Oh God. Wa kundu gwitagwo Gwasi East. Suba South constituency. Oh God. Mobodo uyu akoretwo akifura tunyeni twa mutumia wa mutungatiri. Gwa kahinda kanene. Na muthenya wa iyo na mutungatiri mutungatiri wa muthuri niwe mutungatiri pastor ni akoretwo agithi kuhunjia muno neno atari kuo nake mama ari akarekereria tuta moboda boda riu aranyua macebebu maya maranyuo kana kiria manyua na kundecire ni canga nio nyingi iramuonia athie kuria kwa mutumia wa mutungatiri arakora muthuri ni agukinye ni okire riu ni moyanire ibindo Jesus. Na keo no thimu igire arahurire cia neighbor nyumba 10 andu marathagikira mundu na maramuraga. You can imagine ona uyu ni akihuruka Ngai ni amuhe kihuruko gitathiraga na mehia no macio ni mohagirwo uyu watigara mutumia wa kanithari one
You know. Ndi no ri. Ureciria ni mageca mahiana atia. Nima number 1 na kanda ya kwira gwake eno ya nduthi. Na hindi yo ni riaga nyeni. Akirio iretwo Wilson Ojiro Otieno. Jesus Christ. Ikoretwo kou tuta gutire kindu gikoragwo ni gutire kindu pastor atiga akoraga. Muboda amecheza kama yeye. Akoraga muramba irigo ni riteme. Ni mareke ngwire. Ngai ni guthukire. Ngai ni atuigwire tha. Ngai atuigwire tha. Tuthi mageca-ini. Na niwe he mutungatiri njirega gukania. Tondu riu ucio nake rina ni athikagiriria mageca. No ndagake makedi guke mugweta. Ariaga nyeni cia mutumia wa mutungatiri. Igue. Riu mutumia uyu ni mwaganu. Athiaga bafu agaceta thimu murume agithamba. Akoya ka video agatumira uyu akamwira ni wakiona gacoroge. Negote tamaka. This world has become too evil. Imagine. Na hindi uyu ni bishop. No ya gukena akinjira he gacoroge ri. Tuigwire thama. Gamuria ugetekera gwika uguo ngimwira tamenya ndakuhoera Ngai ukanyitukio. One day ukanyitukio. Riu ndikemenyaga kana ni siku za mwizi ni 40. Very good. Yes. Umuthi urenda turore nako. Umuthi ndenda kwariria tumiera. As we celebrate 1 year. Ndenda kwariria tumiera na tucamba. Tumiera ni twiururirie muno. Tumiera ri. Ona ni tuo turakoga riu gwita tucamba. Na tucamba. Tondu riu ukarora ukona matumiera twina mageca na ta riu hindi ya heho tumiera no gwita na tureta ni tuo turakoga ukarigwa atiri Stacy ni arahinga maitho no ni mararora riu ndwe ni kamwera na kuiwa adirango tumiera na muthoni wa digital ni tumiera tumecari na twina hinya muingi muno na no turakienda kuonania ushupafu okuo tucakameta ni marenda gugituruta kiwanja makariganirwa atiri ona ithuĩ twari okuo noguo you see makoiga matigutura me ma substitute ona ni marenda kuingira kiharo gwika atia guthaka you see no ru mithakire no yao ri ni twikire too much ukaroko na mundu arathaka agikinyia miaka 30 ri ena ciana 5 na ciothe ni kaute cigana 5 naga icio ni mukingo naga icio ni mukingo ugacoka ukona riu ni arakinya handu agatuika so desperate riu ukona riu akinyia miaka ingi hota yakwa ri aroyo riu ni athuri aria a miaka 70 aria maritaire to muthuri uyu ni arenda ta riu hindi ya heho ri gwakagirio njiko tondu atumia nao nduhi nao matiendaga gwakiria athuri njiko riu ni enda guthie gwaka mwera nigetha agakirio njiko na hita you see ukarora kona that's iyo ni destiny wasted na tondu uraria ngatheti ya Ira Nation tumiera tuu turakemba ndakwe ni tutongoretie kuma 15 years nginya 25 turanywa gukira maithe na manyina you see maranywa nginya gukira arume ukarora ukorigwo atiriri ni tuthii turathia guthia tumomo turathia ukatugathia njenga tugathia mutua kabana bemwe na tutiramenyekane atia kurathie na mbere ukarora kona atiriri tumwera tuturi turakorwo o miethere-ini ya gwetha mundu ungi gatwara nyumba ahike na riu mwana iria ciekuo ri iretha wa kuhuthira itire na wira wa kuhikania serious very serious riu at the end of the day ri ino hena muiretu ungi turatarire nake ndiramwira rurenda nguhoere deliverance njira ni tu sabato igana aranjire turia ndiraririkana ni 17 17 ndiramuria kawanjirie ri ajira ni nyeni apostoli utire nyeni tatuaga you see na riu 17 ni ari araririkana you see ukarete twara twa moko na maguru tugathira
ndiramwitwa kinya 17 ndamwetie kundarira icio ingi ona itire na batai reke tukihoe Ngai tondu Ngai ni watha nyingi. Yes, ukarora kona ni marerireria kuhika no amahikia gutiri na tondu nie ni nyenda tugathie kiugo-ini kia Ngai baby top ona kia guthera twakithie ruthu twathie ruthu tuingire kiugo-ini kia Ngai tuthie tumenye atiriri Ngai aragia ati uhoro wa kihiko tondu tari warora ri athuri mugaka jigua makiuga ratio ni 1-3 te twagirwo uko tukihikio atatu no mathabu ma Ngai ni 1-1. Yes, Isaiah 34 haria muhari wa 16 eko igaterere baby top Isaiah 34 yes. 16 Isaiah 34 16 yes. Mapinirwo hau ate thuthuriai ibuku-ini ria Mwathani muthome koguo ndeto ino ya kihiko ri yes. ikoragwo ngoro-ini ya Ngai no ri withue na ithue ni undu wa tumwera ni turakienda ukaigua atiriri he kamwera karahikire yare okwanyu ni ukinyirie 25 ugagiciria reke ohange you see na kuhanga ti oru mwe mundu ni athia ogwo kahanga Ngai agakorwo atongoretie riri nyarire ciaku ate thuthuria ibuku-ini ria Mwathani muthome muone ati gutire ona imwe yacio ikaga na igakoragwo o njamba na mwera o njamba na mwera no ti njamba na miera ti miera ni mwera omwe you see ti mwera na tucamba aca ti mwe kwanja riu one kwanja riu hau miera ona ni wegomeirwo ni tucamba urakiroro kona tucamba tariu he handu ndirathire sorry to say this yes. I think ni season ya meeting ya ngui ni ndirakwira kagui kaigana uguo karatengerio ni magui maigana mandirarikwo atiriri turari na kitijijo ndiramuria Ngai gaka kangiigirirwo ni uyu ri githe gatikunwa mugongo anjira tutiunekaga orona nene ona ni wengiuneka you see tutiunekaga migongo ukarora ni kamwe ni kanini no kuimitwo thutha ni magui ta kenda na gatiramaka no gukuga no gukuga kai gatikuneka mugongo atiegea thina wa spine gatiregea thina wa spine riu warora nginya turorania atiriri kai guthiaga ati tondu riri riu karora gacamba kaguiga ni kanini muno you see no magui maria marako karathie gakaingirira handu haceke magui ma makaremwo ni kuingira makahata niko kaya marakaya mangi magathiururuka gate makoumira kamwera gaka ni gatengeririo muno yes. You see ukarora ukarigwo atiriri Ngai ni atwira wega atiriri ati gutire mundu Ngai aciumbire njamba na mwera gutire mundu ukaga tondu uguo niguo ibuku ria Ngai riroiga no ukarigwo atiriri andu magaga niki tondu rate area ekuo kwanja single mothers aria mena ciana ithatu na mahuma kana na mahuma gatano list is address wa mbere wa keri no tukiugia atiriri ni brother wa mbere ni brother wa keri wagiethagira wa mbere wa mbere ni tucokerithagia sacrament kuria tuumbura kanitha ona nie ndamireire ethi akirira ukerondo gacokera wa kiromba ukirira ngarikia kuria Ishagaki Paris you see yes. Ukarora karigwo atiriri baby top niki guthiaga na mbere ukarora kona kamwera gaka ri karenda mundu ukaigua kwa iga atiriri niiri ndingienda mundu utari kanyamu na warora weri kiria ngigirira metha-ini ri no nyeni nduange overused vegetables akaraiga overused vegetables akaraiga na karaiga ni ndingienda mundu utari kanyamu kware gacuni ane urathukia oro aca mabebe kaba kumera uria kuri no rio gakaririe station uraigua gakiuga atiriri niĩ rĩ mũndũ ũtarĩ kĩndũ ndingĩenda na hĩndĩ ũkanyua macebeho atĩ kĩrĩa kangĩigĩrĩra na kĩrĩa kangĩigĩrĩra nĩ overused vegetable
Overused vegetable. Oh my God. That's a new one. Yes. So, kararuterwo ko mundu wina indo. Mukararuterwo ko. Na retio ya overused re. Ni matige ko overuse re. Nyeni. True. You see. In the name of ateni okuona mundu. Ateni okuona mundu. Kuona kire kunyararwo makiria. Kunyararwo makiria. Kana ate tondu ni urenda kurihirwo rent. You see. Na Ngai ni oi. Twanathumbũka baby top. Oh yes. Ni ndanakorwo ndirandirodia kanjira ni nguhinga nyumba. 100%. Oh yes. Ndanakorwo ndire kindu nginya irio cia kuhe mwana. Ngai ni akomaga thina ucio ni kienge urainire. Ngai ni akomaga thina. Ngai ni akomaga thina. Ate gaka karaiga ate apostle. Karaiga ni ndingenda mundu tari kanyamu. Na hindi yo manyeni. Ngai mitaro ngengwe. Yarahaga mai. Ona ndoma itingemera. Ona ndoma. Kiurokio kerakio. Aya tumera ukarora reke ngwire nyeni kwarahire mai gutire kindu kingimera na hindi ya mucere na mucere wendaga mai ko nginya mucere ndungi mucere ukoragia katwiku guku you see ni mukarigwo atiriri we ni uraiga ndungienda mundu tarikanya arenda mundu wina indo na hindi yo kaunti ciothe 47 ni katuakanitie ona no angeria munene giteini tondu na 50+1 yes you see and ni mukinyu 50+1 hetoketie 47 na gakoya ite cia iara gakoya ite cicinge cia iara ni kohete oi Ngai tuigwire tha ite cia iara oire tene na riu kiria kimakagia ni riri ene gutire kamwera ate gakoragwo na boyfriend ithatu oiguaga uria wanyonirie gutua nyeni na uria turambũrĩkire nake gutiri ukoragwo na tatu no aya no Airitu ko imagine you be the third one na niyo na wa mbere niyo na undu gutiari yo akonjuraga I didn't even enjoy ndio karainia cia day na hindi yo rũĩrĩ kana mundu wena indo na hindi yo rũĩrĩ rwathaga nari rũiyũrĩte nguo you see no gutherera ruratherera riu ukarigwo atiriri wona aheo ringi ndĩtire ukaigua ate aheo ndĩti ukaigua tugucemania ku hindi ona magacemania Karumaido kana kijana musafi na ndire na thina na Karumaido by the head ndanyuite ku ule kana kijana musafi kana reke mari kijana musafi eko kama road River Road kijana musafi you see okiraria tupite athie nganywe Sabina etagwo Sabina Joy ni tondu manager wako ule ari my cousin koguo riu ndathiaga kama na ni ahurukio horo ni arega kuhuruka ndagithia kumugeithia kaingi kiria mukimo guo kwareka mukimo kega muno gagiuka riu nie kwanja ndoigaga moja baridi moja moto nigetha riri ngagitukania na Ngai agigukura na Ngai yake ni watha ciothe niona njigua andu makiuga ati Guinness manyua na soda nie ingianyure na soda ndingiandeire niagitukurira tunyamu tutu tukurire tuburatite tutu tumwera tukurwo turutwo ku atwarwo korwo atwarwo mukawari akorio kuria ki oigaga ni nyenda kwamba kuria indathi na cai agetia mandathi mana kana matatu akahumbuta mandathi arena barake wena indo barake wena indo agacoka akera wita no uhiuhirie gacai getagwo hekaritwa getagwo tigachemusha hekaritwa ga kuhiuhia gacai wanyua nuthu nigetha riu kambata arikie mandathi one akaria mandathi mau mana one mwera na riu arenda mundu wina indo riu arorokonda riu nyamegiuka mundu ucio no oni agucoka ri Ngai mandathi mana kana matano ni maguthondeka nda na nibi uretha mundu wina indo
mareke kwire yuti nyamegioka mundu no kweruka reruka riri thubu na kweruka mandathi yuti riu warora akiria ri ukariga gwatiriri mundu uyu ri kamwera gaka kaigateri gakuria ukaigwa tondu kena twana tuna ri kamwera ni kena tuna riu ukaigwa koiga atiriri no ni ndikihana kanyoni gathia gutahikira ciana no nyoni thiaga yaria kahera mandathi manana mwena gacuba ngijikirira cai muno ni wa miaka igana riu ona riu 28 hau utana kinya 30 26 24 hau oguo riu urarora na matiaga pepa bag cia guikia mandathi tondu riu atigire ciana inya nyumba agetha mundu mutongu na toto tuothe abangite agetha mundu mutongu tou tuothe no kubangwo agetha mundu mutongu riu mundu akamurora oguo akoiga we to ni wakiria mandathi ri nie kethie ndue nyeni agethie nyeni-ini ri muiyuro ri nginya mucere ndungikura akabwaga akaimiria tondu riu ri overused vegetables nicio mundu arathie riri ati riu kuofa ona ti hakiri oragia mundu mbaite utwarithagia ngari iriku niguo turoria tumiera turoria nako kararehe kĩmũgũra-inĩ ararehe overused vegetables nyeni you see nyeni cia rutirio primary you see ginya makoragwo mahana riri city hopa no ngari ya matatu ne shukisha beba riu ukarigo atiriri magesha maya motheri ni maki true ni maki yes na tikuga ate tutikire twakihiuka guo meri matatu no riu ni too much nie ndiramenya niki kiramagia nyiterera hau yes hau niho tugucokereria ni ona rewa ngui wa ndirango aratorora uru ni mageca ati ona nio marakuga ti tucogo nio marakuga thikũ ici nio maretana koroto 770 kaunti kira kameme ciringi 60 wambe umerie wendo guthie kurura uinukio 1.2 million Kenya shillings guku ni kwa loto wangui ari haha na ni bangite na mohoro maingi muno na guthoma mohoro live on Facebook Juliet eterera mohoro tondu wangui raiga atia agwe na ndanaiga reciria ndarenda andu marahutia tumiera ka muingi ikihanda munyugi ithariri 1.2 million Kenya shillings 777 account ekira kameme ciringi 60 winukia 1.2 million Kenya shillings ugetekia ati na manama ngaini yako magathina thutha wa guthomera mohoro tugucokereria na Apostle Joyce muthenya wa muthi tukoragwo na magesha kamwera kamwega tuthomere mohoro no tuhingite kamwera keha etagwo wangui wa ndirango ni makinyirirwo I'm so happy Kamenyithio ni Petans Driving School and Computer College tugikurehera tunakuhitaji road safety campaign erongoreirie uhuthiri mwega wa barabara gukua andu aingi ugakiria muigana uria wagiriire ni mugaru na watho say no to overloading tunakuhitaji wiyandikithie umuthi Petans Driving School uyu ni mucie wa matho wa driving skill jitakiriku Kenya na diaspora tusherere Ruido kongethera stage Juja Makongeni Keno Muranga Lemuru Kagia Kwina Thoko Mwea Embu Chuka Makutano Meru na Koge Koige kana wiyandikithie kuhitukira our website www.petansdrivingschool.co.ke Vibone 0721328383 kana 0705050504 kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ ukireherwo ni Isuzu NQR
Timu ya polisi ambao wanaua wananchi kwa kupiga risasi kama swara, yule ambaye ametoa hiyo amri ndiye atakuwa held responsible. Tutoraga ona tugwatira na maguta niguo mageire goro na no tuthuranaga no atware twathurire na matutiganeirie. It is a pity kwamba kuna DCI ambaye hajashika kuria. He should be arrested. He should be behind bars. Ufikirie, uombe kama unaomba Mungu, upige magoti. Oma, uigiririku no shaba. Onjoria marathingatwo kuhimbiria wonjoria tauni-inĩ ingĩ nja wa mũciĩ mũnene wa Nairobi, na atongoria gũkũ bũrũri-inĩ marathingatwo kuhe mũingĩ mwĩhoko wa mũtũrĩre. Nĩ ngatho nĩ gũkorwo rĩ mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ, na nĩ mwĩhoko wakwa ũrĩ mwega. Aya nĩ mohoro ma thaa thita cia mĩaraho ĩmwe kwa ĩmwe kuma DSM Place, Kijabe Street, gorofa ya mbere. Nĩ njĩtagwo Wangũi wa Ndirango. Tũkĩanjĩrĩria nĩ atĩ ngwatanĩro ya onjoria gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũrĩtie mũingĩ wĩtĩkĩre gũtwara wonjoria taũni-inĩ ingĩ nja wa mũciĩ mũnene wa Nairobi. Mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ĩno mwena wa Laikipia Ndegwa Gĩtonga augĩte mĩeke taũni-inĩ ingĩ nĩ mĩandandũku na makĩria gũkĩra gũkũ Nairobi. Nĩongereire kuga biacara mwena wa Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia irĩ na wariĩ gũkĩra mũhatĩkano ũrĩa wonekaga gũkũ Nairobi. Nanyuki is in the equator, and you can live and work in two poles. You can live in the North Pole and work in the South Pole. We are now coming up with an infrastructure, dual carriage from Nairobi to Marwa, and from Marwa to Nanyuki the road is very good. Na aranĩire na mwandĩki witũ wa mohoro mwena ũcio wa Mbui wa Icũgũ kũrĩa onao onjoria kaunti-inĩ ĩyo marauga nĩ ũhũthũ biacara gũtherema taũni-inĩ ingĩ gũkĩringithanio na Nairobi. Kati ya biashara Nairobi na hapa, kufanya biashara huko mashinani ni mzuri sana. Haina ile stress kama ile iko Nairobi. Unajua Nairobi unakimbia kama huko New York. Hapa mashinani maisha iko a bit relax. Na rĩrĩ njikanĩrio ya mĩario na njorotano ĩthiĩte na mbere kuonekana gatagatĩ ga thirikari na mwena wa mũng'ethanĩro. Atongoria a makanitha nĩ morĩtie thirikari gũtungatĩra mũingĩ na kũmahe mwĩhoko wa mũtũrĩre. Mwandĩki witũ wa mohoro Kiambu Wanjikũ nĩwe wĩna ici. Matongoretio nĩ Bishop mũnene wa Gloria Outreach Assembly David Munyiri Thagana maugĩte harĩ bata wa atongoria gũkorwo makĩunanĩra njũng'wa na gũtuithania thĩna ũrĩa ũrĩ kuo na kũhonokia bũrũri ũgwati-inĩ ũrĩa ũng'etheire. Nĩ maikare thĩ na maranĩrie tondũ nĩ njũĩ no hakorwo hena kĩhonia ya maũndũ maya mothe, na andũ aitũ mũtikae kũhũrithanio menye ithuothe tũrĩ Kenya, na hĩndĩ tũkoretwo tũnyitanĩte tũrĩ kĩndũ kĩmwe nĩrĩo bũrũri ũyũ witũ wa Kenya ũkũraga. Na kumana na gũkuruhanio gwa President Mũhuru Kuwĩra Uhuru Muigai wa Kenyatta ũteti-inĩ wa mĩrũrũngano ya Azimio, Thagana orĩtie thirikari gũtungatĩra Mũkenya na kũmũgũithĩria ngarama ya mũtũrĩre handũ-inĩ ha njorotano. Kĩndũ kĩmwe kĩrathumbũra andũ mũno nĩ kwaga mwĩhoko, na mwĩhoko ũkaga rĩrĩa andũ maraigua atĩ ona nĩguo tũbangĩte na gũgĩkinya rĩ na maũndũ nĩ magacoka thĩ. Nĩ matũhe mwĩhoko na gũtuonia mĩbango ĩrĩa menayo na tokanua gatheri matuonie ũrĩa mekĩte na ũrĩa megwĩka. Tũtikwenda kũigua blame game hĩndĩ ciothe o gathĩna gothe mũndũ okĩra no Uhuru, mũndũ okĩra no Uhuru. Kaĩ tũtangĩigua tũigue nĩ atĩa kũrekwo nĩgetha maũndũ magĩre tondũ rĩrĩ tũngĩgĩtũrwo tũiguaga Uhuru hĩndĩ ciothe kaĩ akĩrĩ na hinya gũkĩra thirikari ĩno yothe na andũ arĩa othe megũkũ. Ningĩ nĩ orĩtie mũng'ethanĩro gũtigithia mĩrũrũngano maya magĩũka o rĩrĩ mũng'ethanĩro wanĩrĩire mĩrũrũngano ya thikũ ithatũ o kiumia. Matigane na mĩgomo maikare thĩ tũronire hĩndĩ ĩngĩ gũkĩarĩrĩria ũhoro wa finance bill marauma nja mararega kwarĩrĩria na nĩo mathurirwo makarĩrĩria andũ. Ndũngĩaga kwarĩrĩria thĩinĩ wa bunge ĩrĩa arĩ constitution na wathire kwarĩrĩria andũ ume nja ũcoke ũtũre tũthiĩ bara. Na wa Kenya makĩũrio gwĩthemana na ũthũkangia na wanangi wa indo na biacara. Tiga gũthũkia indo cia mũndũ ũrĩa ũngĩ, tiga gũthũkia indo cia mũingĩ ta barabara, tiga gũthiĩ gũcina nyũmba ya mũndũ. Gĩthiĩ na mbere na gũkũgũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu 101.1 FM njĩtagwo Wanjikũ. Nĩ ngatho Wanjikũ nayo thirikari nĩ ĩrathingatwo kwa ndandũra njĩra ngũrani cia kũhũra njeki andũ arĩa maikaraga na mawathe ta ũrĩa Wanjikũ wa Gacuga araithĩrania.
Mũmbunge wa atumia kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi nĩwe Susan Ngugi nĩndĩkithĩtie gũkĩrĩrio kwa andũ arĩa marĩ na mawathe na njĩra ya kwamũkagĩra motungata ma ũgima wa mwĩrĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, ũndũ ũmwe na kũmaheaga indo iria irĩmahotithagia na kũmahũthĩria mĩikarĩre ya o mũthenya ya mĩtũrĩre yao. Kila mlemavu akienda hospitali hiyo department ya physiotherapy, occupational therapy, orthopedics ipatiwe nguvu na madaktari wa kutosha wa kufanya assessment. Mtu akiasesiwa zile vifaa anahitaji za kumsaidia kukaa vizuri kama mawheelchair na crutches na hearing aids, hizo zote mlemavu anaondoka nazo kama prescription yake kitu yake kumsaidia. Oho akĩendekithia gũcokerwo kwandĩkithio kwa andũ arĩa marĩ na mawathe itĩna-inĩ rĩngĩ nĩguo gũtigĩrĩra othe nĩ makorwo makĩingĩrio rekodi-inĩ na kwĩgwatĩra kandi. Kwa hivyo tutafanya mpango mwingine, hata nitaongea na serikali tujue ya kwamba hii assessment imerudiwa tena nikaenda mashinani, ndio kila mtu ambaye ni mlemavu aweze kushughulikiwa apate kandi yake, ndio kila mtu wa hii nchi amtambue kama mlemavu. Handũ-inĩ ha Kameme FM njĩtagwo Wanjiko wa Gacunga. Uma woigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayuka mũingĩ. Wareherwo nĩ Isuzu NQR. Niwe wina deposit ya 230 no wigurire rori njerũ chua ya Isuzu NQR na mwambĩrĩrie kũruta wĩra waku nayo. Ndeto njega makĩria nĩ atĩ ũraheo mweke wa kũruta wĩra kwa ihinda rĩa mĩeri 3 ũtarĩ ũrambĩrĩria kũrĩha. Ũyũ nĩ mũbango wa Isuzu gũtigĩrĩra nĩ wagacĩrithia wĩra waku. Biashara haingoji. Sherera dira wa Isuzu hakuhĩ nawe kana ũhũre 0800-724-724 wĩgĩre rori ya Isuzu NQR ũmũthĩ. Isuzu NQR, available for immediate delivery. A chance of that shot! Goal! Mwegariko wa Kameme Kayuka mũingĩ iharo-inĩ. Na mashte anyiti itemi a mĩthako ĩtiganĩte arĩa matanyĩtwo kũnyita itemi harĩ gũkinyanĩria mĩhang'o ya mĩthako ya thukuru itigaine cia secondary gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley nĩ magĩte na kanya ga gũthomithio mĩtaratara na mawatho matiganĩte mĩthako-inĩ ĩno mbere ya hibitano ici cigũrĩrĩ icuka mũthĩ wa rũciũ arĩ wa gatatũ. Arutwo makĩria ma 2,000 nĩo matanyĩtwo gwĩkinya mwena wa Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia nĩguo kũnyita itemi mathako ngũrani. Koech Kirwa nĩ mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ya mĩthako ĩno gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kĩa Rift Valley. Nduruma High School itakuwa our main venue. Michezo ambayo inaendelea ni ya soka, ni ya volleyball, lawn tennis, rugby, table tennis, badminton, na ningetaka kusema tuko tayari. Viwanja vimekuwa tayari, mahali wanafunzi watalala, shughuli kama hizo, mambo ya usalama, mipango yote iko tayari. Nitagwo Patrick Mũrĩithi Werũ, mwarimu wa PSD, na kwa ihinda rĩrĩ ni secretary wa county ya Laikipia, nĩ host county. Kuma thĩ yombirwo tũtirĩ twakorwo na mathako ta maya manene thĩinĩ wa Laikipia tondũ tũrahost the whole Rift Valley region. Rift Valley region nĩ kuga atĩ nĩ kuga twĩna Kericho, twĩna Bomet, West Pokot, Kajiado, Turkana, twĩna Nandi, Uasin Gishu County, Trans Nzoia County, Narok County, Nakuru County, Baringo County, Elgeyo Marakwet County, Samburu na Laikipia. Icio nĩ county 14. Tukiinamia kompa za Nyandarua County number 18, Dawo standing by na action. Gũkũrigia Orkarau Community Based Organization ĩgĩcokereria rĩngĩ wikendi ĩrahĩtũkire kĩharo-inĩ gĩa KMTC Grand Orkarau. Timu ya wazee na timu ya Ras Junior ĩratiganire draw ya bao 1-1. NYS ĩrahomithia Mugumo na bao 2-1. Palace na timu ya Black Cats ĩratigana bao 1-1. Huko na timu ya Olympic ĩrahomithia Highland na bao 2-0. Kĩharo-inĩ kĩa Polytechnic Ground timu ya Huruma ĩrahomithia timu ya Orkarau FC na bao 2-1. Mahiga ĩrahomithia Medical na bao 2-1. Juakari ĩraugithia Bukiganjo na bao 3-0. Huko timu ya The Blues ĩkĩhomithia timu ya Blackburn na bao 2-1. Huko na ngucanio ya kĩũrata gĩthakĩrwo thĩinĩ wa kĩharo kĩa Malewa Green Stadium Kĩbĩbĩri, timu ya Ihiga Bullet FC ĩrahomithia timu ya Marewa Rangers na bao 2-1. Ngĩribotera Kameme mathako thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩbĩbĩri Nyandarua County. Njĩtagwo Dawo. Kivumbi chate foka atentamente mzima modoni wa inaina na waiguane wa inaina tiko inaina kemathako. Kameme Kayuka mũingĩ tutioyaga mathako na ithako. Under duress again, didn't get there this time and is punished.
guko nä gwa kameme kayå ka må ingä tå gä thiä na mbere na gå cenjamå ka nä ngatho niä njä tagwo baby top Geto General Gakũgĩ kana mũgaka twä na Apostle Joyce na nä mageca ma må tå rä re nä ngatho we åratå thikä rä ria we åratwandä kä ra ndå mä rä ri nä nyingä må no makä ria Jimmy wa UN nä ndakuona The Don å rauga å buatä te mageca na njä ra njega må no ona me Elizabeth Yes. John harä Lika House Kiambu Road no gä ithie Brenda na Sam Keyo na wewe kameme-inä thank you ona Rigid mwenyewe yes Gwata Francis araige mitambo-inĩ arauga nĩ akena nĩ ũhoro wa tũcogo na tũmiera oh we thank God yes mageca ma mũtũrĩre Apostle yes nona Wangũi wa Ndirango arauga ni na catch tondũ nĩ ũrakĩmaringa mũno no wega nĩgetha andũ magĩkanyĩre kidogo at least yes na nĩ wega makerwo rĩrĩ the truth tondũ rĩu rĩ maranaga makĩrio ngũtũka ũtukũ ũraigua mũndũ agĩtengera nĩ njohi aranyua ũkamũigua nĩ athire Mathare nothi eyukothi kũrĩa agĩtengera gũgĩgakia rĩ acoka agathiĩ Kidas Mathare oĩ Mathare gũgĩgakia baby top akaingĩra Jimuisa buruburu Jimuliza agacoka agathiĩ 69 ni bypass ya aroka nĩ ũgacoka ũkamũigua bypass ya aroka ũkarigwo ĩka ũtukũ wagĩire mathaa maigana agacoka rĩu agathiĩ aluta loft rĩu kũu tikuo aragĩthiĩ gũgĩtaima aya makĩrĩ na ngari aruta continua ũigue mũndũ arahũrĩra nĩ imbatathiĩ gwakwa ũndorere ciana tondũ ndiramatĩgĩire kĩndũ you see ũkarigwo atĩrĩrĩ tũirĩtu tũtũ nĩkĩ tũmĩera tũtũ nĩkĩ tũramagia imaragio nĩkĩ na tondũ wahĩtia ciana 10 mĩrimũ ĩkuo na tũtimakaga ona kangĩ gokagĩra ũkaigua iranga ndĩrarĩ na atatũ ũrĩa nyeni ndĩraigua mũgandĩri ũrĩa wĩ nyeni-inĩ ti wa ndaramenya ararĩ na ũgĩtengera agereire na ruai acoka athi kuona Samido kĩrĩa Rũirũ Raviva one you see ũkarigwo atĩrĩrĩ mũndũ ona ndaramenya nĩkũ ona ngĩrĩo ndangĩmenya nĩkĩ kĩmũrĩire nĩ ũrĩa ahũngũtũkire ũgakĩrigwo atĩrĩrĩ baby top ndũĩ mũndũ no agĩkorwo na mabataro make no thĩinĩ wa mabataro maku tiga gũkĩhũngũtũka from county to county hinya ũcio ndũkĩrute wĩra tondũ kĩrĩ na hinya mũingĩ mũno ndũthiĩ gĩkomba woe brauthi ũke ũtwenderie ndũke ũtwenderie bra ndũke ũtwenderie atirĩrĩri bũrũri ndũke ũtũhake makeup ndũke ũtũhake makeup ũthia makeup nĩ mweri ũmwe one it is just 1 month ndũke ũtũtume njuĩrĩ ndũke ũtũhake ndwara rangi you see koguo tũmĩera nĩ tũkũbatara rĩrĩ tũmenye ũrĩa tũraikara ndecire they also lazy very lazy matirenda kũruta wĩra marenda ũyũ mũtongu ũyũ ũrakĩigĩrĩra rĩrĩ mũraũ rami igũrũ na wekĩrĩ araigĩrĩra rĩ tũtiakĩrwo nĩkĩ overused vegetables nĩ ciaraigĩrĩra igũrũ you see ũkarigwo nĩkĩ kĩramagia baby top nĩkĩ kĩramagia tondũ rĩu mageca nĩ maingĩhire mũno harĩ tũirĩtu tũtũ tũnini nĩ tũirĩtu tũtũ tũnini baby top tũratua nyeni gũkĩra mũndũ wĩna mũthuri nyũmba tũratua nyeni mũndũ wĩna mũthuri ndũĩ nĩ ũkĩra mũthewe nawe ũmũthĩ nĩ atĩa you see no tuone mũthenya andũ erĩ atatũ na warora ũrathiĩ ũgakora maya ngaire ndagwire ndaheo kĩa matano rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ what is this tondũ mũndũ ũyũ onaya maragĩthiĩ nao nĩ maramenya atĩrĩrĩ atĩ mena nĩ arevi nĩ kũmahũthĩra presentation yaku you're just a harlot you see presentation yaku mũndũ anjĩririe atĩ meragwo atĩrĩ metagwo malaya bila certificate matirĩ certificate ya wĩra you see tondũ ũcio ti wĩra kana mũndũ angĩkĩheo certificate ũkarora ũkarigwo atĩrĩrĩ what is all this baby top imwana nacio nĩ ciaregire kũhikania nao maroria mũtu unakamna gari gani aroria aposto tukutane wapi rĩu acio nĩ makĩgeragia kũhaica kĩrathi mũndũ atũraga karũma indo no ũraigua gĩkwĩra tukutana CJ gwĩtagwo CJ ya rũgongo CJs na hĩndĩ ĩyo CJs ona ndoĩ kinya entrance nĩ ĩrĩkũ ninakungoja hapa nje mũndũ ũcio arathiĩ menu ũiguage kũria nikula nini mam
you see tondu nake ndarenda kuruta wira tucamba tutu natuo tutirenda kuruta wira turenda riri ni turi anime yes ni turi anime na riu ukarora ukona nao atumia arika ritu tiramenya ni kuguruka kana ni ki mekite ta kundu mena ngomo nao marenda tucogo tutu tondu ndui gacogo akirio na tumegutha you see ukarigwo atiriri ona kena megutha gatigo gikurunda gatigo ndugukigwa tondu gacogo gakari ona mirire yako ya nyenire ukuigua kuguru ni kwagondoko kamuragia muri ukahonyunire kuguru muri ndumaririre kuguru kwa motho ni ndura ne marukwa ya heho marire kugoro kwa moto na ni ndura kwa ne marukwa ya heho you see kinya koro de murumeguo no ne tomo ni murumeguo ni unetwa kugoro urigwa yake kugoro kuu ni kuria ngwira ni kuri cuma umenyerere kugoro Ngai ni atuiguire tha honestly atuiguire tha muno bibito ukarora ringi tugakiigua tha Ngai agakiigua tha muiritu twacio overused ri agakiona mundu egukihenia tondu gutikire hitie tari murata agikinya kwao nake nyina aroiga uyu wakwa tangihe milioni 5 ndagiuma na nyina ndaramenya atiriri niki giki kiratharwo eno he mundu murata ati njira muiretu arenda milioni cigana 5 ruracio na mundu uratharwo overused ne refurbish metagwo ku refurbish wetagwo atia na githungu ucio rakorirwo no skirt njeru one ucio no ekirirwo no skirt njeru ngima tondu menye kiria etagwatia shokira nyegenya kunyegenya shoki ne ciaitire na mathaino ni enyita mahindi akoiga uyu wakwa ni uria nderete wega ndoe ni cehoro turakura mutumia ongerie ndamuiguirire tha muno na ni ndimui ona tukireretwo hamwe na ciana ciake uguo muiritu wake agithie kuhikari akarugama haha hinganagiririo mirango akoiga ng'ania wakwa ni njui ni gathirange Ngai gathirange gakari karaire no ngeio no hikini wa rucio you see ukarigwa atiriri niki kurathie na mbere nyina ni ehanda mucie oya itangiheo milioni 5 so we agagurirwo muringiti agani kwagurirwo thuti gukagurirwo kabuti na icio ciothe baby top ri muiritu uyu agakira ogwa koiga we mundu meko wamenya kiria uratwara nyumba ma korwo wamenya iuguuririo ogwo ukorwo kiroto ni kumaga ngimaga na he karimu nguracie Ngai mama gesha nima na ario karimu ga gutwara icio koiga uthoni nduthiraga kehingũrĩrwo kiara na milioni andu tatari kio andu maracoka kuragana ni gucoka kuka kuheo ndeto serious na kuhithaga ciana nie ni nyonete mundu mabangite ohiki muthenya wa ohiki rucini niguo gacamba karamenya madamu ri ena ciana icio ithatu ena ciana ithatu akimuria uhithagira ki mwana takiri kironda kabongi anjirire we na ikinya 5 nigetha riri ngiuka kuri we menyagia atiriri ati ti ngari njeru ndirona raira tathie ne ici cia ne refurbish tirakate ni cia gutemengwo you see iyo karwa ngari ni Toyota no kaburaita ni ka Nissan ngari na
rimu nĩ ya Mazda. Na rimu nĩ Mazda. Waipa cia Peugeot. Waipa nĩ Peugeot. Kai mũndũ ũmwe. Akĩoha ithuru gwakiura mbura ona yakĩhũra maĩ-rĩ. No wega. You see, magakoragwo na tũthiri tũu nĩtuo. Ta rĩu njĩrĩga kuona mũrata ũngĩ wakwa. Ĩno yathire kwa mũirĩtu. Nyina oigire Ngai ũyũ nĩ aramenya na nĩ nyina. Ũyũ nĩ aramenya nĩkĩ aroya. Ndikwenda rũracio. Oigire ndakũrathimĩra ũyũ. Aheanirwo ta mũhothi. Aheanirwo ta mũhothi. Ndamũrathima. Riu andu ao marocoka kuga uyu ni aramenya niki giki aroya. Riu acokaga kwirwa riu thutha-ini anjiraga nie ndiai kana. Na kuri andu makorwo makimenya. Makimenya tu. Ni andu aria maikaraga ngari ikiura bara. Iyo. One. Na ndaiga no gukua. Iyo. Yauraga andu. Iyo. Maramenya. Hega the karathi kurundwo. Hega the karathi kurundwo. Riu aheirwo free. My God. Free of charge. My God. Riu omothe niguo anjiraga kabanga ingi akirutite kanyamu mameno ni ngire muno. Ageciria ni undu ataracite. Yes, ageciria ni undu ataracirie. Na riu nyina ni ahurukire. Na nyina ni oigire mwanake ucio ndakagio ni mundu ni aheane muire, ni aheane muiretu. Riu ukarigo atiri nako gacamba gaka kaba uguo gekirwo uguo. Hindi ya uhiki wako gwokite arutumia au 5 na ciana. Ona nio mara sponsor hiki. Aya marika ma apostle. Ni. Amaito. Na shosh manyanga. Acio tio marage sponsor hiki. Ukarigwo atiriri. Magesha maya bebe top tukumanina atia. Riu anake aya itu ni maumirireko. Anake aya itu reke mamenye atiriri. Tucogo. Tucogo. Wathie kwenyitirira apostle uti kundu mungitwarana. You see, apostle noko arameria tutawa twa pressure. You see, oiguage agikorora na hindi yo ni nyeni uratua abotige hanini morio. Ni na pneumonia. Na pneumonia. You see, akarigagwo niki. Oh God. Akarigagwo niki. Uri ungi nake ni tumiera tutu. Nitutige kwiyururia. Nitwiyururiria muno tumiera. Magesha matari mega. Aciari nao ri. One. Aciari nao meha. Aciari riu ndoe ni maramonita ciana ici. Tari u ni ndi murata wakwa omwe. Ararutaga wira uyu wa njiguanga wa guthiururuka cuma. Mundu atari nguo. Agakirihwo. Ainuka kainukira nyina na shopping na kitenge. Agicoka Nairobi nyina amwiraga reke tuhoe. Ni ndagucokeria ngatho mwathani. Wira uria wacuka arutaga uthie na omutheremie hindi werite nyina endagia itenge iria endagia mwathani cia Tanzania arutaga uri kuyu urahoerwo wa kiria katari kamwera kai kena wira githe tikire overused guthiururuka na cuma guku Nairobi atari nguo pole dancer one acio riu nyina agakimuhoera mai riu na niwe wanjiraga uguo ti ati ni muhahi niwe wanjiraga kanjira ati nyina ati agwetaga wira uria arutaga koguo gakahinguria maitho gatikahorwo na mwaki ni mwaki ati aigua nyina agweta wira uria arutaga mwathani ndaurigiciria na thakame ya Jesu Kristo. Oh Jesus. Dukeo yake ya nguo baba. Dekana ni ale customer. Duka yake. Ataiguaga nyino iga duka yake dekana ni ale customer. Akaigua nyeni ciararaka. Akaigua nyeni ciararaka. Ni customer matondu muraria matikanage riu acoka akiraga Ngai ui mwathani mami aramenya ni nduka iriku na kwamba kuona tota gukinya ni ukona tota gukinya riu ni twike na hindi yo nyina oe mwari nginya nakanjia gwita the parent is honest, is very honest. Ginya nyina kamwira atiri na hau haku nduka-ini ri ungikorwo no wone kanya tondu ringi ungikorwo busy ugigithie Tanganyika kugira itenge ri nduwe muiretu wa ng'anio muige hau wi umurute wira
nyina nä aroigire na 5,000 no må tware onake Tanganyika gethe itenge nä getha makä hote gwä teithia akä mwä ra rä u rä wä ra å thå kä te må no mami thikå ici tiga kuga nä må thå ku ngå kå hoera o rä u akä heagwo maä na anointing wathiä hau rä itä rä ria nduka maä maya marathime nä gå itä rä rie maguta nä mo marä taga customer you see rä u nake marä onire no Ngai oä tondå athire agäcemania na mwe acemania na mwe niä ndiå nä kwarwarire mahå rä bå wa må cere rä å kä iyå ra mahå uguo niguo atigire uhoro wa overuse you see na ruo ruingi muno na regret nyingi muno na wetikia Ngai ni Ngai that lady ahikirio ni wakiri Kai aithie tuli ofara wakinya mundu aria kama ugikiumirire Ngai ate in fact ona ngagũrĩirwo nyũmba thome ita thome o somewhere anjĩra ũtiri ũkĩaga tore ũngĩ ũtiri ũkĩaga tore ũngĩ Jesus Christ no rĩu nĩerire no nĩ tondũ Ngai etha ciake Ngai nĩ arĩ tha ciake no nena tharĩ tiga mehia ma rũtũrĩko rĩu anjĩraga nake amũrutĩire mũkwa wothe tondũ nĩ amenyire haha amenyana na arata ake rĩ nĩ agũcina akĩmwĩrire rĩu ũrĩa ũrenda kũhikia atora acuma iguru we noi yes na nie njikaga ona nona akimwira utire mehia matohagiro you see na they have a very happy family very happy family yes no riu ri kuu tigo kihingurira tumera tutu tukiuga ni tugucemani na matagitari turenda rich men maria mena mirawe ino minene no twehagirira bara na wetiga nduthie hagirira bara hatiri kindu kingi na wetiga nduthi na tumera tutu ndirakwira gutire stage gatari namba ya mundu wa nduthi yes tondu gakiinuka utuko gekariu gakiinuka gakinya thindegwa gakahurira Jimmy one gakinya Roysabu gakahurira Lion one gakinya nungi wa nduthi Moi Avenue gakahurira Daudi one nungi ututhikagiriria wa nduthi aciothe gutire mundu gatari ukonaga nduthi iguru hindi yo gekirite gakuo gakinyite haha baby top gekitio nduthi iguru ma endesha pole pole ni ugongo ithia tondu ni getirwo njoi gitenge gaguthi nayo nginya gitengera gaguthi nayo nginya gitengera ndio karaima ku hindi oimite oro Kariobangi South kuu ni kuimite Canada dora kuria face 4 Ngai matuigwira na tondu Ngai aitwire tumiera tututha ni marute wira ma tondu gukiri na wira yes mawira mekuo baby top mundu handu ha gutindaga nduthi iguru ri na riu thina ni atiriri na ukaigua mera ringi mundu wa nduthi na tiothe na leo sina do situfanye hivyo mundu wa nduthi nake agagitira nduthi mwena-ini akarihwo in kind na hindi yo tunyani tutwaratua ri tuthiite gutwarirwo ngi you see oiguage ukona maji ni mirimu ino iraumira ta covid ndiramenyeka ta ya mbia yumite ku gathambagiria nyeni thutha wa nduthi niangaririe kama kuna watu you see ndigoro tocio niguo reke ngwire karaiga nduthi thi kahora na gathi kunyua gabore muthuri uyu tungi tukuitwo twi iguru gagatahikira mundu kuria macebebo ni macebebo gagatahika gakerwo najua taongeza pesa akamwira nini naongeza nini na nime unguaga ni nguka ni tukuona na hwaini ukona riu mundu wa nduthi handu haheo mbeca ri eguthie gutua nyeni gatingire online kendie nguo kendie kiria thukuma yes kendie thukuma
na wona wendia thukuma ciana ciaku no ikure oh yes no ikure na itikwiyandika true na hindi wagithie gukuo ni mundu wa nduthire no igwekirite kanyatha karia kahana boxer ndo arenda gwikira tarihana na nihana ekiraga uguo akiendia thuruari ciake akoragwo akigaithiriria na riu uria urendia ri uria wikirite o uri wa muroro no uria hana ri ta mundu muhure bathi na thutha ana ta mundu muhure bathi nathie seti hindi yo na kairitu gakareke gwire ni very innocent very innocent you see hado ni ndiramenya kana ni cancer yagire hena disconnect eho you see hena disconnect eho baby top ukarora kona twama disconnect muno ri nao magagietha gwa go connect yes magetha gwa go connect makuhibernate true yes moka kanitha-ini ri tukamathinikania yes kamwiritu wa 15 years eguthi kuria Homa Bay ati ahoerwo aramba nyeni irandirwo nacio agathinikanio agugika atia sure andu airitu tacio moka kanitha-ini na wa athuri aria ahunjia ukaigwa riu roho uyu winaguo ni moru muno ni ukwenda riri igongona riritarito ukona kairitu kau ni gatwarwo ronjingi ni muhunjia karutwo ngoma muhindi yo muhunjia ri ena mukebe wa maguta oigano akerwo umenye ngoma it is from head to toe kairitu gagakeigwo nguo thi maguta to megugikienda gukiingira you see ukarigwo atiriri niko kwega ti society ti kanitha-ini ti mawira-ini yes ukarigwo ni atia kurathie na mbere aitumia arika ria korona ndiwenge ni twahutirio horo wa hunjia aya atumia atuga na kaundu kau matirenda kuona toiritu tutikamaiya thuri you see matirenda kuona tumwera tondu nao ona mekanitha-ini na nindagiuga na njokere riu ithu atungatiri atumia twimenyerere muno tondu athuri maroka kanitha-ini tukanjia kuria ng'ondu yes in the name I'm a counselor I am a apostle I am a prophet you see and the ladies are desperate so desperate very desperate ukarigwo atiriri na Ngai ni aroiga gutire mundu ukaga wake baby top ri kurathi ate urario gutari ithiru he kairitu karanjirire kandikitwo PA ya muheshimiwa fulani ugu Kenya tiruraya mubunge niko ka secretary niko ka PA niko ka mutumia niko ka Sri Queen niko gathia thoko kuna ageni a munene niko everything yes no na riu agatuire ni nginya ni gotuko muru haria gwatukira riu agacoka riu ni arenda gukarumaga mbere ya andu riu gutigisha jeshi riu gakarigwo atiriri ni mwanike ama ni ache kazi ukona she's a very innocent girl ni ndikarageire degree ya USIU igua I think 25 years old or 24 ukaroko na riu mundu tocio arateka advantage ya kila kitu yes you see niko kageragera munene irio kuri arenda kuoerwo utuko kuri arithie kunywa niko karitwo nigetha karihage biru surely yes uramise kareka uguo ni wira ucio wako ni undu wa wira agiciria riu ri nigugikara hau ngigwire o gatenda at least ona you see na tondu raigwa no kamuhiki no karatu nyeni na nikuragiuka riu mabebe riu maria riu maini wadau ma original kakirete hana no gatuagwo nyeni utuko muru na gatingiaria tondu wa riri gekuruzi wira ni desperate na kena mwana wa 4 months or 5-6 months there you know buskia kaini atuteithie thire ti Ngai baby top atuteithie disconnect ino ona ciari we wona wareherwo mundu ni mwari guo ri tiga kwigumira tondu mwari guo aturaga egumagira bara kiria wareherwo ri ikaro oya ikari oya Ngai wire Ngai ni wega tondu ungikirirwo ka video ka mwari guo ri ona ndungikamwita mwari guo ringi na kuria ciari maikaraga matiui niki ciana ciekaga matiui ati ndwiri wakwa ni ona ndiendaga kumuria tondu ni arakaraga muno ndiui niki ekaga Nyairobi iyo kana mamba veyo
wakwa kaga gũkũ na ngari tofauti na hĩndĩ ĩyo nĩ umboire na ndũĩ ekaga atĩa oh no angĩ matũraga mbai-inĩ mekagĩrĩra athuri mĩcere neno nĩ future generation yeah. Acio nĩo matũraga mekagĩrĩra athuri mĩcere tũrĩa wanjĩraga ekerirwo agĩtumwo agĩtumanio you see ukara toiretu tou mĩkawa-inĩ tutũraga mbai-inĩ matũraga na tũmĩcere nĩgetha one o harĩa arĩgwĩra ukarigwo what is disconnect ĩno tũgwĩka atĩa what are we going to do tondũ there is the society na hena kanitha koguo reke tũma embrace na tũgerie kũmarĩria tarĩu njĩrĩga gũkorwo nĩ mũirĩtu ũngĩ na haha ngĩthondekwo ndwara akĩnjĩra niĩ-rĩ ndena tutawa haha ngĩmũria nĩ twakĩ kĩnja ndaigua wahũrwo thimũ waiga mwathani agocwo na niĩ-rĩ niĩ nyuaga ndawa ngĩmũria ciakĩ atĩ ciorebi niĩ rĩrĩa ngweteirie arĩa manyuaga nao-rĩ ngĩmũria wĩnama akĩnjĩra ona ndoima haha twathiĩ kũnyua rika ũrarora nĩo future leaders nĩ ũramarora ũkona there's future wives no rĩu nĩ gũte ngĩmũria na rĩu gũthiaga atĩa kĩnjĩra rĩu mathiĩ kũnyua tondũ nĩ gakurubu yake na andũ ta 15 ũguo-rĩ hatirĩ mũtumia wa mũndũ na hatirĩ mũthuri wa mũndũ no harĩ ũrĩrũgĩra we mwakinya mbere-rĩ mũkamba gwĩka atĩa kũruta wĩra ũrĩa mũrĩruta o ũrĩa mũrĩruta akĩnjĩra ithuĩ na tũtimakaga rĩu nĩ mĩrimũ ona matimakagio nĩ mĩrimũ by the way mamakaga nĩ mahu kũhanda mamakaga nĩ kuohanda what do we do wow tũgwĩka atĩa Bishop tũkinyie hau tũmenye ũrĩa tũgwĩka na makĩria tũkĩhoe Ngai tũhoe Ngai ciana ici itige kũra na watumia nao wona mwarĩgua kũinũkĩria mũthuri wĩna mũkwanjũ amba ũmenye mũthuri ũyũ nũ tondũ rĩu ainũkia thuri mena Wanjirũ wakwa gwĩrĩire gĩthee mũthuri ena mũkwanjũ nĩ retired officer mũkũrũ gũkĩra ithe nĩ mũkũrũ gũkĩra baba wanyu nĩwe wagĩrĩirwo gũkorwo thoni-inĩ wa mamu wanyu na rĩu nĩ akũinũkĩria what is this githĩ ti tũthaithe Ngai Bibito rĩu nĩ tũthaithe Ngai rĩu nĩ tũthaithe Ngai no na ithuĩ tũgĩthaithaga Ngai tũkĩrute wĩra tũwĩkinye na tũmenye atĩrĩrĩ tũtige gũthaya mũthuri ũyũ wĩna mũkwanjũ-rĩ ti waku nĩ etherika rĩake na nĩkĩo ũrona tarĩu mũndũ mũtumia ndikũingĩra mũno tondũ nĩnjũĩ nĩ akũmenya nĩwe aigire we akoragwo na arũme atatũ ndangĩikara na erĩ na erĩ-rĩ nĩ tũmwana nĩ tũcamba no mũthuri ũmwe nĩ wa kũrĩhaga nyũmba tondũ akĩrĩ na tũindo agĩthatha yonderu na kĩhara-rĩ agakĩruta indo no akoiga atĩrĩrĩ ũyũ tondũ ndarahota kũrĩa nyeni-rĩ endaga kũigwo free-rĩ atĩ agacoka rĩu agetha tũcamba tũngĩ twĩrĩ ũguo araruta mbeca haha he mũthee agathiĩ kũrĩa na tũcamba rĩu ũnjĩre atĩrĩrĩ Bibito nĩ ũrona Jesu agĩũka na ihenya kweri kũhana ũguo nĩ ũrona ta nĩambe reke twĩke housekeeping mũrũ wa mũndũ ndakagerie nĩambe horere twĩke housekeeping ahorere oro ũguo tu tondũ agĩũka no ũngĩthiĩ it's a pity erĩgĩrĩire gũkua andũ 10 agakorwo na ũmwe gũtirĩ kana nĩ erĩ you see turore disconnect harĩa yokĩire tũcokie rũĩ mũkaro tũgũkinyie hau tondũ rĩmwe Ngai nĩ arahe andũ mbeca igakĩrehe mahĩtia mũno tondũ ningĩ he mũirĩtu ũratuĩka ndĩraheagwo rũgano nĩ mũndũ kĩmwe mũno wa bamĩrĩ yao arigĩtwo nĩ atĩa atumia nao Ngai amateithĩtie na tũbeca twega me corporate world nĩ magũgĩkũra nĩ magũkwandĩka wĩra nĩ magwĩka atĩa acio rĩu nao maromba nginya tũmĩera tũtũ tũmĩera ũgakoraga mũtumia mũgima wa mĩaka 50 ta yakwa-rĩ hena kamwera atĩ nĩko gacekeretarĩ gake na kairĩtu kau nĩ kamũthuri na nĩ kamũthuri
na ndarenda kuona kamwera gaka kena riri kena kamwana kangi na we ni arikitie maciara nena muthuri nena ciana na ndarenda kuona kamwera gaka na kamwana no thoni wa mwari ni urokwo gwake na agetaga kamwera gaka. That is a topic for another day. Yes. Tuhe namba cia thimu wahota gukigurirwo kahua first anniversary ya mageca ukijite haria Jaffa ya Siatamo. Ndaguthaitha. Ningirie kindu gitagwo croissant. Croissant. Oh yes. Oh yes. Na coffee latte. Na cafe latte. 07 11 11 615 700. Yes. 0711 615 700. Apostle Joyce 0711 615 700. Onogenda oke aririe yuthi kanitha-ini makolejini, yes, mashukuru-ini, kia matumia, kia athuri. Apostle hura na beo 0711 615 700 0711 615 700. Tugakiuga gaterere twageretie magecai makirema. Makirema. Thank you. Thank you. God so bless much. you, Apostle. God bless you.